Ni hĩndĩ ya mathiko mamwe wa arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya NASA kũrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga ehĩtire kũng'ethanĩra na thirikari ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. And we will use different methods to skin this cat. Starting economic boycotts. We will escalate economic boycotts until this regime goes down. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa ngwatanĩro ĩno gũthundũra ndundu ya kũmwĩhĩtithia kwĩrĩra mbunge cia mũingĩ ũndũ ũrĩa mbunge ya Jubilee manyũrũrĩtie. President wa Kenya Uhuru wa Kenyatta nĩ arehĩtithirio na chapter ĩyo tũrahinga no ũhoro ũcio ũrathira na gũtirĩ ũhoro ũngĩ tũraria wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 gĩthurano nĩ kĩrathirire. No mũndũ angĩenda gũthaka mathako ma ngerekano rĩ mathako macio rũti monaga Wota Mong'are magĩthaka akauga nĩwe Moi KJ akauga nĩwe Kamotho na ithako rĩu rĩgathiĩ na mbere na rĩkoneka rĩrĩ ithaka mũno. Mangĩenda mathako macio ma ngerekano mathake macoke mathondeke video twĩroragĩre rĩ akĩhĩtithio acarie neighbor wake atuĩke nĩwe Chief Justice ete mũtumia wake amũnyitĩre Bible no tũroria atĩrĩrĩ ona angĩgĩrĩkia kwĩhĩtithio rĩ arĩkia kwĩhĩtithia agathiĩ nako. Nginyagia rĩu ngwatanĩro ya NASA no ĩkinyĩire atĩ nĩmakehĩtithia Odinga tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ. Oho ngwatanĩro ĩno ĩgĩũkĩrĩra maabitha a ũgitĩri arĩa yugĩte nĩo makoretwo makiũraga arũmĩrĩri yao. When a state has become rogue like this, there are remedies. There are remedies. You can come with your police officers. You can come with the army. You can bring all the might of the state at your disposal. But you will not prevent the people of Kenya from reaching Canaan. We shall reach Canaan. There is no doubt in my mind. Odinga agĩkararia uge wa borithi kũrĩa ugĩte nĩ mamamenyithĩtie ciĩgiĩ mũcemanio wa gũcakaya arĩa makuire mũthĩ wa kwĩhĩtithio gwa President Kenyatta, mũcemanio ũrĩa waharaganirio nĩ borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndong'u.